Hello? Kok kararenge tadi moe? Kona ko bau. Beda du. Nurambe gua. Ati MAKOTHE meka ate mena KAGURE. Ate mami? Ih? Mami na kaya ka dia? Yasa. Matimbise wa ka. Ijo ndo marenda kutafari tema bota. Kava mbetuke no mwe. Kava mbetuke no mwe. Tia kukwe mundu. Niketha ndu mavote kwigwitikira indo ciene. Ninakwigua. Tiambuke twarie. Wari riu. Sawa. What do you bother? Niene na mata ngitia the next 30 minutes sasa hebu jitest. Umeongea na kopro? Nimeongea na kopro na amesema ako kwa shida. Kile wanamatio ketana ngui. Nakwira kuye komwe kwa namu. Ona ndio kundu angetie tigere kama rano gapu. Ndio kundu angetie. Bale na ma ngitia na kana iko tia hapo one. Akura kuaba. Mkubwa, ukija tulagana yeye, hata niliwa karibu kumshika, lakini amepotea. Inakaa nenda upande ya town. Mkubwa. Lakini nilikuwa nakwambia mkubwa, tayari ungekuwa umenipa ile bunduki. Sasa hizi tungekuwa na yeye ndani. Lakini sawa, acha nione nitapata mtu tayari nipeleke town, sawa? Sawa mkubwa. Sawa.
kĩganjo ĩrĩkũ tondũ ti kĩganjo ĩrĩa njũĩ na thigari mareka ũguo kĩganjo ĩrĩa njũĩ ndĩtuagĩra andũ innocent. Sasa madam nini baya niki kiuru nawe tiga kũnjũri nĩ ndĩ njũru na nini kĩganjo tondu roko kindege na gieta mundu wango mari niki kiuru kai kwathi atia niĩ kĩganjo ĩrĩa wathomeire we no nyende kũmĩmenya tondũ ti kĩganjo ĩrĩa njũĩ no anga we wathomeire Somalia. Unajua mimi sikwerewi nikiruga madam urari uboro wake ni tanjira mũmũhingĩire uriu urari uboro wau mũhingagira andũ innocent ugutuko mundu angekiugire mundu ndũngĩamba gwĩka further investigation mbere ya kũhingĩra mũndũ hold on na gũtuĩra mũndũ madam polisi na mũndũ akapolisi ni ndingimona manyita ni mapia ngorani na ukikunja ukipiga makelele sijui unasema nini unataka usaidiwe nini sasa njĩra mũhingĩire kũ urugo horo wau Rusi ugute kuongekiugire madam rĩu ũroka gũceria mũragani ũrĩa ena makesi maingi gũkũ ndiakwĩra ndiwe wathomeire kĩganjo mũraganaga onake Rusi angĩũraga ũ ona ũkorwo investigation mbere ya mũtuĩrĩire madam pole Rusi oragĩte ũ Rusi ona rwagĩra ũngĩ mũrũme no ayũragĩre ũrĩkũ Rusi nĩ mũragani ũcio rĩu ĩni tathi ũmuone ena bau ũthiĩ singuka ibuta muona we no coke cukuru ũthome mũgĩtuĩra andũ mũkamenya mũratuĩra mũndũ wĩna mahĩtia niĩ ndirĩ ndona kĩbori nĩkĩ mũnorete ũyũ nĩkũraganaga mũkĩraga indo cia arũme anda mwangarie na huko ndũkamake ngome warakũrehire gũkũ ĩrohoto rĩu marakũherithia rĩngĩ nĩ mehia matarĩ maku ngome icio cia andũ irabundi gũtirĩ thayũ kuona marakũherithia guo magũtunya indo ciaku itonogĩire mĩaka ĩyo yothe gũtirĩ mũnyaka mekuona Ngai mekũmona na bundi ndũkamake no he ngoro yaku thayũ no Ngai ũrĩa ũrũagĩrĩra andũ nĩ ekũrũmia reke tũhoe nitaguo ndirakwira eni mama ka ucio ni mwaki wa utira kuraihu hatari sana aya ikatiriri ndukareke maranirie wethi wikarwa vova kuvi nondo kimanda mukiu kiruse ni gikumova matugu ucio ni sister ya mama vana ndakoragwa mundu mwega sawa make sure matirananiria wetengera vau wirugamithie vau niguo mare matikaveza na mistugu ona ikuingi athiru nikenda ndakora ngupanga makeria ndakamucorithie sawa okay kanje kaguo sawa nyathire Joyce yakora wakiuga gitarikia ni Joyce ri mwenye na ari mutaingi muringa ndimurage I think Joyce twagirwo tumumbani mucie guka kabisa she should not appear ino yani ya wa home tu Loria she's your sister ndeto ciakwa nawe iramuturira ku igego ritari kanua gake rira mutura niki Loria kathomera gwetu wira athie college gwetu na riu ni wotu simbaga achana na yeye tacio ni mundu abeaga ratirati kwa gwa reke athire ugu I'm not happy.
ngwere ni njeri. Ndina yonthe. Kuti mundu wi mwana wakwa. Nginya mami uria unciarite. Reke ngwire ni na bundi. Ngurugama nawe. Wanegwa gukua na mundu. Ngukue nawe nginya ndagika ya muico. Nitasimama na wewe kidete. Tamaka kurugama nawe. Ati tanjira kurathire atia. Kurathire atia. Kurathire atia nginya njeri. Siuongei. We nae muthigari niki kiuru na utinde ugiturumira. We madam niki thie na mbere kore moko waragia ndi na thina nenywe. Si uendelee na kuongea. Tutirenda gutinda ugiturumira. Endelea mbele na kuongea. Tukiambia ati utinde ugiturumira. We have a right for privacy. Ushinde ukitifuata. Wewe uko na williteracy mwingi sana. Mimi hata sijaiona askari kama wewe. Ushinde kufuata watu hivi hata hawezi ongea. Hebu tuondoke niambiwe vile naambiwa. Tweherere. Mama fundi. Ntukwaria. Ona ndiuna urahurira thimũ. We madam muthie ndugacoke guku ringi we. Wina pang'ang'a nyingi muno. We nawe madam we bari kuthie gotini. Sawa?